Thutha wa kingoki gia COVID-19 kuigira guku bururi-ini, sekta ya ukui wa mwingi yahutirio na njira nene, amu ni kumwe gwa kundu kuria kwerekanite kuri na ugwati munene wa gutambia kingoki kiu. Ni kwagathikirwo mikana iria ngari ya ukui wa mwingi yagirirwo ni guthingatithia niguo ikorwo igikuwa andu hatari kuiga miturire ya ugwati-ini, imwe ya mikana iyo ari guthambia thimo ko kana gusanitize na guthingata watho wa kuraihaniriria na uria wacungiririe ngari icio ikorwo igikuwa nuthu ya andu aria yakoragwo igikuwa hau kabere. Mundu ni okaga na mutumia wake akaguo no utukomaga nake koguo kinjira ikare hare na ni jikare haha ri I think icio no changamoto. Kuringana na watho uria waheanitwo kuri andu wa matatu, muikarire wa andu ngari-ini wagiriire ni gukorwo ari mwisho na mwisho hari ngari ta ino yaitigiri o mwena, undu uria uratiga mwanya wa kuraihaniriria gatagati ka mundu na uria ungi, ona gutuika ni undu maugite ukoretwo umahatiriirie kimuhuko na njira nene. Ekonomikari maundu macio ni marathii uguo magatuhinyiriria turi aruti a wira na itonga citu cikaga kuona mbia njega. Ni tuhinyiririkite muno kwaria ma urakora mundu akinya 16 tari wakora ngari ona taringi ndirakinyia mbeca iria agirie ni gukinyiria mwene. No ona kuhana oro uguo amwe ya ene ngari icio ni mathundurite njira njeru ya guthingatithia watho uyu na uho gwitigiria ciringi muhuko kuria marakura ite cia ngari na kugathika ingi na cio igakorwo iri na miena itatu o mwena uri na giti kimwe na fadhi gatagati hari ya mundu angihetukira. Ile shida iko kama mtu amekuja na mizigo hapo ndio shida, kwa maana hizo gari venye vitu zimepangwa hakuna mtu anaweza ingia na mizigo kwa gari. Ni undu maugite uri na umithio wa mududha wa gukura ite icio ngari ta ino ya andu 33 iraku wa andu 28 ukiringithania na namba ya andu 17 iria irakuaga itakuritwo ite. Athii ni marakena tondu ite icio ciongerera ri cirakuaga igana thaici no igo irakua ite. No hihi kugathikwo gwa ite ici ni kurathingatithia watho wa kuraihaniriria ngari-ini. Tungirwa kanisa ni uri andu maikaraga ri onokorwo ohe na socio hau aona ni hota koro socio distance. Kwa upande wangu naona spacing yake si mbaya kulingana na venye hizo viti zimewekwa. Na ona thengia wa gukorwo watho uyu timuhitukie ni ruhonge rwa ukui guku bururi-ini timwikirire mukana ene matatu makiuga ni marikitie kwandika marua kuri ministry makiuria witikirwo hatari macokio. Kwoguo no wikira ite ici werwo cirute rĩu thaa ici tutiwe turi handu gatagati-ini tutiramenya ni ha. Igeria ritu ria kwaraniria na ruhonge rwa NTSA niguo tuthererio ndetwe no ritina kinyanira. Ni mutugo wa Kenya gwetha umithio haria hari na miaramano na riu andu wa matatu makihoya ruhonge rwa ukui guku bururi-ini rwitikire kurora mawatho maria magathikitwo keri niguo gutigirira gutire mwena ona umwe muhatiririku. Ngiribotera Kameme TV, njitagwo Muringi wa Ngure.